Icio ciĩgiĩ mwaka ũmwe no tũtanarĩkia rĩ eh. Ĩ, harĩ ma, indo ithatũ mũtongoria wa bũrũri ahũthĩrire mũthenya wa kwĩhĩtithio ũrĩa nĩ ta mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩmwe kĩa kĩindo, indo imwe, kĩmwe kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa tugaga nĩ Bible, number 2 yarĩ gatiba ya bũrũri, na number 3 rwarĩ rũhiũ. Na kĩrĩkanĩro nĩ tũraririkana nĩ aigire aiga thĩ maũndũ marĩa mekũhanĩka, na nĩkĩo ũiguire Mheshimiwa Ikonya auga nĩ wega kũrora nĩ maũndũ marĩkũ twerĩirwo na twaimĩte kũ, na tũtirĩ haha gũtua cira tondũ ona mũkenya nĩ abiraga thirikari ũrĩa ĩramwĩkĩra mũthenya kwa ũrĩa ũngĩ. No niĩ ndirĩ na thĩna na kĩrĩkanĩro tondũ nĩ agĩkĩigire thĩ na maũndũ magĩkĩanjĩrĩria tondũ nĩ twagĩthire na mbere na gũkĩruta wĩra. Na Friday ta ithatũ hĩtũku nĩguo aratũririkanirie ũhoro wa rũhiũ, na hĩndĩ ĩrĩa aragwetirie ũhoro wa rũhiũ nĩguo aragwetire ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ungumania. Na thutha ũcio wa kuma kanitha kwa Mheshimiwa Ikonya nĩguo arathire kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Western, na nĩ tũronire haha rĩu tũraria ũhoro wa kĩndũ atarĩ arĩrĩria wega gĩtagwo gatiba. Gatiba ya bũrũri niĩ hakwa kĩũmbe nĩyo ndĩramũrĩka thĩinĩ wa maũndũ maya matatũ, tondũ nĩ gwokire tyranny of numbers, which is wisdom yake, tondũ no mũhaka agĩkorwo ena ũhoti wa gũthamaka hatarĩ na thĩna. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa twakorwo na tyranny ya numbers rĩ, Raiga ũramini bunge. Bunge o na nĩ bunge cierĩ tũraria ũhoro wa National Assembly na Senate. Ũguo nĩ kuonania gũtirĩ ũndũ wa thirikari ũngĩgwa. Na hĩndĩ ĩrĩa mũmbunge angĩtuĩka nĩ aria ũndũ fulani, ta rĩu nĩ tũrahũraga mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa mũng'ethanĩro Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ũndũ wa kũ reprimand andũ arĩa marakĩonekana nĩ a mwena wa thirikari. No nĩ ngwenda ũmenye ũmũthĩ ũyũ nao arĩa makoragwo atĩ no uge ũndũ atĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrenda na wĩ mũmbunge wa thirikari, nĩ ũkuonanwo nawe na nĩ nĩ wega kwĩ express, meaning haha ha gatiba rĩ, no hena nganja hanini tondũ ndũraheo wĩyathi waku wĩ ta leader. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ararĩ Kericho na aramera tũtirenda kũigua ndũĩ no mũkorwo mwĩ justified ta MCA kana ta deputy governor kwĩna gathĩna. Na thutha ũcio nĩ aigire nĩ egũthiĩ Meru, na in fact nĩ ararĩ Meru mũthenya wa Sunday, na araiga kinya Kiambu nĩ mũgũkira, meaning ona hatarĩ gũthikĩrĩria rĩ, nĩ mũratua matua, nĩ ũra ndũrahe andũ freedom yao, ga freedom kau gatirĩ ho. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatiba nĩ atĩrĩrĩ, werwo atĩrĩrĩ, nĩ ndĩratwarĩte niĩ ndĩ gĩkama, nĩ ndĩratwarĩte cira igoti-inĩ, ona ndũnathikĩrĩria kĩrĩa gĩatũmire thiĩ igoti-inĩ, na nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, ndamwĩra mweherie cira ũcio kĩ igoti-inĩ. Haya, he mambo mũndũ nĩ matatũ. Ũrĩtara hathara handũ na ũndũ wa kwĩrwo atĩ nĩ ta declaration tũreka igũrũ rĩa ũrĩa gatiba yugĩte kana mũgarũ na ũrĩa gatiba ĩreka. Koguo harĩ maũndũ maya matatũ, harĩ kĩrĩkanĩro, kĩrĩkanĩro nĩ akĩigire thĩ, na rũhiũ nĩ tũrakĩona nĩ egũkĩrutithia wĩra, no haha gatiba nĩ araingĩrĩra maũndũ matiganĩte ona tũtoĩ kana nĩ thirikari yakĩhotire gũkorwo ĩgĩka reshuffle thĩinĩ wa rũhonge rwa judiciary. Ona gũtuĩka mũtonya nĩ atwĩrĩte nĩ maũndũ nomo, nĩ ũrona mũndũ ũrĩa watuire itua especially rĩgiĩ mũtaratara warĩ rĩu nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na mwaka tũgĩũkĩte, mũgũre thandĩ athire kũndũ gwĩtagwo Malindi. Nĩ ũronire ona Okiya Omtata athiĩte kũrĩa ũrĩa adismisswo, sorry, nĩ andũ metagwo Supreme Court, nĩ ta kwĩrwo o ciugo iria cierirwo mheshimiwa ũgwĩtwo Raila Odinga, ĩno nĩ hot air, ĩno tũtingĩ deal nayo, meaning onokorwo kwarĩ na issues iria mũkenya angĩendire cimũrĩkwo thĩinĩ wa Finance Act ĩrĩa ĩkĩrĩ ho rĩ, rĩu tũgathikĩrĩria thutha wa kũrĩha igoti. Nĩ he maũndũ mamwe makĩonekaga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yakua kana rũhonge rwa igoti nĩ rwakua ũndũ ũyũ na ũritũ, na nĩ kaũndũ kangĩtuithanio na ihenya handũ ha tũkĩrĩhe magoti tũcoke twĩrwo atĩrĩrĩ, ũũ warĩ mũgarũ na watho na already tũtingĩgĩcokerio mbeca. Koguo andũ makona atĩrĩrĩ, ona kũrĩa igoti-inĩ rĩ, nĩ tarĩ na say, nĩ ta arahota kũingĩra na akahota gũkorwo nĩ arakunĩka kinya rights, ihoto cia andũ kĩũmbe cia onjoria na maũndũ macio mangĩ mothe. Wa mũico, niĩ ndĩ mwandĩkwo na nĩma o ũrĩa ũhoro ũcio tweragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũgakinya handũ arĩa makĩrĩ na indo makorwo nĩo marasupport arĩa angĩ, tondũ target ta rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ warĩha pay as you earn, nĩ warĩha NSSF, nĩ warĩha housing fund, na mwaka ũyũ ũgĩthira bunge nĩ ĩgũkorwo yatũhĩtũkĩria 2.75 nĩ tũkũrĩha ithuĩ andĩke. Na rĩu ũngĩrora maũndũ maya mothe rĩ, no wakinya handũ mũndũ one na nĩma andũ arĩa metagwo aheshimiwa, andũ arĩa andĩke nĩo matũraga na mbeca citũ. Koguo no tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra kĩgapu gĩkĩ gatagatĩ ka ũrĩa mwandĩke na ũrĩa ũtarĩ mwandĩke. Nĩ tondũ wa kĩ? Maũndũ mothe marĩa maroka, we wĩna ngari nĩ ũrerwo nĩ ũrĩrĩhaga igoti fulani, we wĩna kĩna nĩ ũrĩrĩhaga igoti fulani, meaning nĩ ta wekire mistake kũmatha kĩrĩa wĩnakĩo. Onokorwo ndũrĩ gĩtonga rĩ, tũrĩa tũnini wĩnatuo rĩ, thirikari nĩ ĩratũtageti mũno. He kaũndũ kamwe ngwenda kagwetwo nĩ Gĩkamana tondũ nĩ ka Matters Arising, no nyende gũkagweta mũno. Ndikwenda kwaria ũhoro wa judiciary mũno. Actually ngwĩciria Gĩkamara oiga nĩ the democratic gains, maũndũ marĩa tũkoretwo namo megiĩ democracy nĩ ta morĩte, nĩ ta tũracoka, ta tũratoberera mahinda marĩ ho marĩa kwarĩ na nguga kĩ koigio terwo, yes. Actually ngwendaga kũ maintain raini ĩyo ya democracy na harĩa ona ngwendaga kũgweta mũno, ndirenda kũhutia mũno maũndũ ma judiciary tondũ Mahuti he rĩmwe magoti nĩ maitũ. He rĩmwe judiciary ĩkaga wega ta rĩu ta hĩndĩ ĩno ya ma CAS na kĩ rĩngĩ kũrũgamia wage bill, no rĩngĩ ta hĩndĩ ĩrĩa ĩrarũgamia, hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩrenda kweheria njuti ya maguta ma kũruga, ĩgacoka ĩkaiga mũtingĩ lift ban ĩyo ya kweheria njuti, ũkarigwo nĩ atĩa mareciria kana maikaragwo bũrũri-inĩ ũyũ. Kaũndũ karĩa agweta kegiĩ mbunge nĩ ngwendaga mũno gũkarĩrĩria ka ambunge, kaũndũ kegiĩ tyranny of numbers, tondũ thĩinĩ wa mwakĩre wothe wa government yothe nĩ gũkorwo na, kana thĩinĩ wa mabũrũri mothe nĩ gũkorwo na thirikari, nĩ gũkorwo na opposition, na president wothe nĩ ageragia kana thirikari yothe nĩ ĩgeragia gwĩcokanĩrĩra nĩgetha ĩkorwo na numbers, nĩgetha ĩkorwo na ũhũthũ wa gũkorwo ĩkĩhĩtũkia maũndũ na ĩkĩgũithia gũkorwo atĩ Nĩ siasa, deputy president kana president no athiĩ na ende andũ ake othe makorwo magĩthiĩ raini-inĩ ĩmwe. Ndikuona wĩ ũndũ mũru. Ũngĩrora ngathĩti ta rĩu cia ũmũthĩ ciothe, na nĩ ũgũchambuĩte ngathĩti kuma The Star, kuma Nation, kuma The Standard, ũhoro ũrĩa ũhetwo kipaumbele thĩinĩ wa ngathĩti icio ciothe nĩ ũhoro wa ODM na maũndũ marĩa ODM ĩreka ambunge ao arĩa maronekana ta mena thiritũ na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na Rigathĩ Gachagua. Ũngĩrora andũ ta Tom Ojienda nĩ mara expelĩtwo kuma kĩama-inĩ, in fact marendaga kũmeheria kuma party register. Ũngĩrora andũ ta aya atano mararĩ hau, including Ajalango, ũngĩrora nginya ũrĩa mũndũ ta Edwin Sifuna, Secretary General, araririe ũhoro wa andũ acio makĩ-expelwo, na MCA ana akuma nominated akuma Gĩthumo mara expelagwo, ma senators mara expelagwo. Ũngĩrora ũhoro wa ũcio nĩ tondũ o kĩama o kĩama nĩ kĩrenda gũkorwo na party discipline, atĩ tũiga mũrũgamo witũ thĩinĩ wa maũndũ megiĩ cost of living nĩ ũyũ, tũtikagĩe na andũ me mwena ũyũ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ũndũ ũmwe no tũtiratwarana. Nĩwonire nginya Esther Passaris athiĩte kũgeria ta kũ support mwena wa thirikari, nĩwonire ũrĩa akũmirwo nĩ kĩama kĩa ODM. Koguo nĩ kaũndũ nomo, tũtingiuga atĩ thirikari nĩ ĩrageria gũtũcokia thutha makinya, tondũ that is the rule of the game. Angĩkorwo nĩ marenda kũgũithia thogora wa mũtũrĩre na hena andũ thĩinĩ wao marageria kũhana ta marenda gũ sabotage, definitely thirikari no ĩkwaria tondũ nĩo magũsponsete nĩgetha ũkorwo Gatonye issue wĩ ĩ mbunge ĩyo. Haha issue ĩ haha, ndĩ mũthure, ndathurwo rĩ, ingĩkorwo ũndũ ũrĩa ũranjĩra nĩ ũrahotomia ĩ mũtũrĩre wa ũrĩa ũthurĩte rĩ, ndĩna kĩhoto gĩa kwaria. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Ndiraiga tyranny of numbers Nĩ kana gũkorwo- tyranny of ĩyo nĩ numbers nĩ siasa, nĩ politics. No niĩ ndĩ mũthure rĩ, ta rĩu nĩ ndirikanaga etagwo mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra, kũrĩ ũrĩa ugĩte niĩ ndingĩ support bill ĩyo nĩ ũndũ wa itũmi ici na ici, no nĩ gũkĩragwo he thimũ akĩamũkĩrire na nĩwaigua ũraiga wĩ justified nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wagũthurire. Koguo this is not about the party, it is about the welfare ya ũrĩa wagũthurire. Reke In fact, thiĩ- ona issue ĩrĩrĩ gatonye issue ĩrĩrĩ haha tũra tondũ tũrakĩaria tũkĩrĩ o haha mwaka-inĩ ũyũ ũmwe, maũndũ marĩa twaragĩhĩtũkia campaign, maũndũ mangĩ nĩ marĩ na ruo rũingĩ mũno, especially andũ arĩa marĩ the then perceived opposition arĩa me thirikari-inĩ thaa ici nĩ maragia with a lot of passion, ũgatũma nginya maiguĩrwo tha mũno. Ta especially maria ũhoro wa police brutality, nĩ waiguaga borithi citũ nĩ tũhĩtĩirie mũno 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 na rũhonge rũu nĩ rũgũbatara gũcenjia na rũtikaingĩrĩrwo nĩ mũndũ. Maria ũhoro wa state capture, makĩaria nginya ũhoro wa institutions kũingĩrĩrwo na icio nĩcio tũraria ũhoro wa state capture, nĩ maragia with a lot of passion na maiga kĩndũ kĩa mbere tũgũka kũ diffuse haha nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa borithi, police brutality na state capture. What happened after twaingĩra? Andũ mararumirio makĩũragagwo nĩ borithi broad daylight, tukionaga tũrakora handũ rĩrĩ, mũnene wa borithi agakiraki. Tondũ ndarĩ na wa gwĩka, borithi iraheo instructions nĩ ateti. Ithuĩ tũtironire ũguo. Maũndũ marĩa marĩ moru hingo ĩyo ĩ, rĩu nĩ mega hingo ĩno. Twaria ũhoro wa state capture, okorwo nĩ honge cia gĩthirikari ta magoti na mbunge na maũndũ mau mothe ĩ, ithuĩ tũtirona nginya president we mwenyewe kana andũ me thirikari-inĩ makĩra nginya governors kana andũ me institutions-inĩ mũgwĩka ũũ na nĩ kĩa hinya wa gwĩka ũũ, na tũkona mũndũ weka ũndũ ta ũcio, ta rora mũndũ ta Gathoni wa Mũcomba, ithe ndarĩnĩtirwo, ithe rĩu ndekagwo matharau matahana matharau simply because nĩ aheanire opinion yake na ũrĩa andũ a Gĩthũngũri mamwĩrĩte na ũrĩa onaga arĩ wega. Maũndũ mau nĩmo twaimaga na nĩmo twendaga tũgĩe na thirikari ha thĩrĩ haha social contract inĩ. Contract yarĩ rĩrĩ, nĩ tũroka haha nĩgetha tũthondeke maũndũ maya, tũcenjie atĩ mũborithi tũrĩ ndikagĩa guoya nĩ mũborithi rĩngĩ, tondũ wĩra wake nĩ wa kũ protect, ti wa kũ So Roigan, it's more than uniform gũcenjia. No, it's more than uniform gũcenjia. In fact, uniform gũcenjia, reke ngwĩrĩre atĩrĩrĩ, uniform gũcenjia ĩ ĩkoragwo ĩ kanyamũ handũ handũ gwetha kanyamũ ga kũrĩa, tondũ uniform gũcenjia itirĩ ciacenjia mĩtugo ya borithi. Tũimĩte iria tũracokio, no iria tũimĩte hakĩgĩa na andũ magĩbangĩte na magĩthondeka uniform ĩngĩ, na arĩa makĩheirwo contract makĩheo. Rĩu tũrorete kũheana contract ĩngĩ ta borithi itũmenjaga. Whereas priority nĩ rĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa housing ĩ, borithi maikaraga atĩa? Nĩ andũ arĩa maikaraga ũru biũ. In fact, tũngĩraria ũhoro wa kũmakĩra, tũngĩraria ũhoro wa kũmongerera mũcara, kũ boost morale yao, tũngĩraria ũhoro wa maũndũ mau megiĩ corruption na kĩ, no rĩu hingo ĩrĩa tũraria ũhoro wa uniform ĩ, I think that is neither here nor there. In other words, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gains iria twangĩinĩte kuma twagĩa na constitution ĩno, and especially maũndũ megiĩ katiba na kũmenyerera katiba na gũtĩĩa magoti mũno makĩria na mĩtaratara ya magoti, maũndũ gains iria twangĩinĩte nĩ kũ erode ira erodwo. Rĩu we are eroding those gains. Rĩu koguo hau ĩ, we need to be very careful. Okay, ngenjigue wakiri kana ena woni ta ũcio. Reke njuge atĩrĩrĩ, bwana Gatonye, harĩ mũndũ ũrasuggestirie atĩrĩrĩ, thirikari ĩno, especially president, ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka nĩ rĩrĩ, ere Kenyans atĩrĩrĩ, na haswa supporters ciake, amere atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe twamwĩrĩire rĩ, ambai mũriganĩrwo nĩmo. Rĩu twĩ thirikari-inĩ. Mau marĩ maũndũ marĩa twamwĩragĩra tũgĩka campaign. Rĩu twĩ thirikari-inĩ, reke tũtwarithie thirikari itũ ũrĩa tũkwenda, tondũ judgment o kĩũria kĩrĩa ũkũragia mũtonya o kĩa mbere biũ kĩrĩa ũmũririe na aremwo tũgĩthiĩ break nĩ atĩrĩrĩ, ta twĩre maũndũ o ũguo Mheshimiwa Ikonya aroiga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mwatwĩrĩire maya na mũkiuga mamwe mũgĩka thutha wa mĩeri 3, mangĩ thutha wa mĩeri 6, ĩngĩ thutha wa mwaka ũmwe. Nĩ mwatwĩrĩire mau, ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ marĩkũ na marĩkũ na marĩkũ mũhinyĩtie mũkinyanĩirie ma macio? Na ngorwo ngauga atĩrĩrĩ, korwo mahota gũtwĩra atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe twaugire rĩ, rĩu twĩ thirikari na tũrarani thirikari, twatwarithia thirikari na mbere, icio ciarĩ ciaca twarĩ nacio na tũkamuonia ũrĩa tũgatwarithia. Harĩ ka video nyonaga gakoragwo gacakĩrĩtagwo mĩtandao-inĩ ka mũndũ atwarithĩtie nduthi wega mũno, ĩkahũra kona wega mũno. Ĩyo nĩguo mweragĩrwo hingo ya campaign, no rĩrĩa thirikari yaingĩrire, nduthi ĩyo ĩthiaga ĩkarũgithũkana kũu, kwanza ĩkagũithia mũndũ kũndũ mwene kũndũ kũnene mũno. Na kũu ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrwo atĩrĩ, marĩa twamwĩragĩra na tũgathondeka mbica yarĩ njega mũno ya ũrĩa tũgathondeka thirikari, mau nĩ matwehereire. Rĩu rekei tũtwarithie thirikari ũrĩa thirikari ĩtwaragwo, tondũ o ũguo mũtonya aroiga rĩ, nĩ kũrĩ ũrĩa ciama cigĩtawaragwo. Ũkauga atĩrĩrĩ, twaikara thĩ ta kĩama rĩ, twarĩkanĩra tũgũthiĩ mwena ũyũ wa bill ĩno kana mũbango-inĩ ũyũ parliament, tũkuga ũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩregana na ithuĩ rĩ, tũkũmwĩka 1 2 3. Ũguo nĩguo thirikari na twanakĩona nginya thirikari ya Mwai wa Kibaki ĩgĩtwarithia ũguo. Problem ĩrĩa ĩkoragwo nĩ atĩrĩrĩ, twereirwo maũndũ, twereirwo thirikari ĩgakorwo ĩrĩ white. Tukirwo thirikari ĩno itũ ona ũndũ wĩgiĩ corruption ndĩgakoragwo naguo, ona ũndũ wa traveling gũtigakoragwo maũndũ mau ma kuga atĩ ũrĩa tũrerwo atĩ ministers macenjagĩria nguo airport. Twerĩtwo atĩ mau mothe, maũndũ mothe thĩna thirikari ĩgakorwo ĩrĩ ya hustler, ya mũndũ ũrĩa wa harĩa mũnini mũno. Nĩkĩo ũragweterwo nĩ andũ ĩragwo atĩrĩrĩ, arĩrĩriai ũhoro wa ciana cia university, tondũ thirikari ĩno ĩkĩingĩra ũguo ya tweciragia ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtaka afford kũingĩra university at the right time na fair payment, maũndũ macio mothe tũkĩrĩrwo. Rĩu rĩ, ciana cirĩ mĩciĩ citirathiĩ cukuru, iria cia ciana cia high school nyingĩ citirathiĩ cukuru, maũndũ macio, na gũtirĩ mũndũ ũhana tarĩ na ũhoro mũnene mũno namo. Okay, koguo thirikari ĩno reke matwĩre atĩrĩrĩ, mwaka mũgima nĩ wathira, maũndũ marĩa twamwĩrĩire rĩ, tũtinamahota. Rĩu mĩaka ĩno ĩngĩ ĩroka ĩna rĩ, reke twathane thirikari na maũndũ macio mwambe mumeherie mĩtwe yanyu, mũreke twathane ũrĩa Ona tiga tũkũhota ũguo, gwathana. wa mũthia tũgĩtire hau, he maũndũ ta rĩu, he maũndũ thirikari ĩkĩte mega mũno, and I must agree. Ta rĩu nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, ũndũ ũmwe tũtangĩkararia wa thirikari, I think that will be unanimous, nĩ atĩ ĩna wendi wa gwĩka wega. There is a will. Ĩ twĩtĩkanĩrie, niĩ nyonaga, niĩ ndingota, nĩ nyonaga atĩrĩ, thirikari ĩna wendi wa gwĩka wega. O ta ũrĩa tugaga ngoro nĩ yenda gwĩka wega, hihi nĩ mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ ũtakĩrĩ na hinya. Thirikari ĩna wendi wa gwĩka wega mũno. That is number one. Number two, thirikari ĩna maũndũ, gains ciĩkĩte nyingĩ mũno, by the way, andũ matamenyaga. Ta rĩu, for example, tũtiraria ũhoro wa atĩrĩrĩ, arimũ 50,000 nĩ andĩke. In as much as kwĩna mathĩna maingĩ within the education sector, tũtinaiga atĩrĩrĩ, arimũ 50,000 nĩ andĩkĩte. Which is a good No, it's a good point. No, which is It's a good valid thing. point. Okorwo nĩ maũndũ megiĩ digital Na mũno infrastructure. ĩkiuma gũikonya ĩno ũritũ. Kĩndũ gũtarĩria. Okorwo nĩ maũndũ megiĩ digital infrastructure ĩ, nĩ tuona thirikari ĩno nĩ ĩhotete kũ roll maũndũ maingĩ mũno megiĩ kũ digitize. Digitization. Gains icio ciothe ĩ, the problem that the government has nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrĩ ĩragĩa na njĩra ya kuma kũmatarĩria kũrĩ andũ arĩa mathurirwo na arĩa maheirwo itĩ ĩ. Incompetence ĩno ĩrorwo nĩ president ĩ, ngwĩciria part of it nĩ atĩrĩrĩ, nginya nĩ maregire gũthiĩ mainstream media, and I'm sure ona kũndũ ta gũkũ aneta aingĩ ao makarega gũka, tondũ wa rĩrĩ, mwĩna maũndũ mũreka rũhonge-inĩ rwa agriculture, nĩ mwaheana fertilizer, nĩ mwatwĩra ũhoro wa maũndũ maya mothe. Nũ wĩraga Akenya? Nũ mataragĩria rĩrĩa mwagĩa mweke wa kwaria na Akenya ĩ? Hingo ĩrĩa mwanengerwo microphone ĩ, deputy president wĩtwĩraga atĩa? Ũtũririkanagia ũhoro wa Uhuru, ũgatũririkania ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Raila, ũgatwĩra nginya ũhoro wa mũcemanio ũrĩa ũrathirire, atĩ ũrĩa Raila endaga gũikara hana kana kĩ. Waheo mweke, wanengerwo microphone, o nĩkĩo kũgĩciria wakirie kuga atĩrĩrĩ, ona nĩkĩo igua ona hihi Rigathi agĩtinda agĩtwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ niĩ deputy president wa Kenya ĩ, nĩgetha onake aririkanĩre oroho, tondũ korwo nĩ aririkanaga ĩ, korwo nĩ aririkanaga ĩ, angĩkaga ũrĩa deputy president abatiĩ gũkorwo agĩka atĩa, agĩka rĩu agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũtaratara wa gĩthomo tũkinyĩtie hana, mũtaratara wa ũrĩmi kana maũndũ maya ndĩramwĩra ma minimum guarantees na kĩ tũkinyĩtie hana. Koguo ũngĩrora study ĩyo ĩrekirwo ira, Kenyans mena issue cia na rĩrĩ na andũ aya kwaga gũkorwo matigĩte siasa mwaka ũmwe down the line, atĩ ona mathiĩ kwaria ĩ, nĩ marakuria na ũga computer. Rĩu twerwo atĩrĩrĩ, ta rora Kĩbakĩ njĩra that one year Raila ageririe kũgamba ithi nĩ kũrika nginya Kenyans marakarĩtio nĩ Kĩbakĩ, nĩ kũrigwo atĩrĩ, mũndũ wakiririe atĩa tatoĩ kwaria kana kĩ, but he kept quiet. But within a few years nĩ tuonete economic transformation. In fact, mũndũ wĩ kanyamũ gake bũrũri ũyũ agĩire hingo ya Kĩbakĩ ya andũ aingĩ, mũndũ wĩ kĩndũ gĩake, ona andũ arĩa matheremire gũkũ Ngirogo, gũkũ Ngirogoni, andũ arĩa me kũrĩa Nyamakĩma na kĩ, matheremire hingo ya mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ. Rĩu koguo ĩ, nĩ tũtige na siasa, nä twä tä kä re na nä maririkania må thä nä mwaka ũmwe mwĩrorere video harĩa mwehĩtithagĩrio, na nĩ ma tikorwo mwarotaga, nĩ ma nĩ mwathurirwo. Aya, Rĩu atĩ ũkũruta wĩra. Twaragia cia thirikari rĩ, ona aya angĩ twathurire, no wega tũkamaroraga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, especially ona arĩa me mbunge kana county assembly na magavana na maseneta, na nĩ wega kũmaroraga. No nao rĩ, o kamũrimũ gaka ke haha igũrũ, na nĩ ngũkwĩrĩte rĩrĩa tuma off mic, ngakwĩra atĩrĩrĩ, he hĩndĩ mũthee wa kwanyu angĩanyuire oke amũkĩrie o kũria kĩũria kĩmwe tu, mamu wanyu amwĩraga ndĩũ, nĩendaga kũigua kana no mũmũtambũrĩte nĩwe provider na nĩwe baba. Na hingo mũciĩ. Mĩciĩ nĩ yarũgamaga. Ĩĩ, na mĩciĩ nĩ yarũgama. Rĩu naguo harĩa hakinyĩte rĩ, ta rĩu ũngĩta mũndũ atĩ tũtũ nĩ tũgege twana gũkũ gwitũ rĩ, rĩu nĩ metĩkĩrire, no maigaga nĩ tondũ twaingĩrire na njĩra ya magegania ya kũgegania, nĩkĩo twĩtagwo tũgege, tondũ tũrĩ andũ a magegania. Andũ a Rĩu miracle. Wanjĩrĩria njĩra ĩyo rĩ, ũkona we are full of politics. Ona wathiĩ social media citũ, arĩa rĩu me thirikari-inĩ, tũrenda kwĩ establish nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ, ti ũrĩa tũreka, nĩ ithuĩ twĩ thirikari-inĩ. Na toguo mũhecimiwa Ikonya auga, it is time ona twehere ngari igũrũ. Wona akorwo twathiĩ kanitha Mĩrũ, nĩ tũrĩkanie na Mĩrũ, okorwo tondũ tũtingĩma. Nĩkĩo ngwĩrire ũhoro wa kĩrĩkanĩro ndikũingĩrĩra, tondũ kuma rĩrĩa mehĩtithirio matirĩ matĩra kanitha, meaning nĩ matĩĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ, nĩ mekaga ũguo. No no wega ũkĩyũria atĩrĩrĩ, twathiĩ kanitha tũraria ũhoro wa kĩ? Naguo ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twambe rĩu tũcuke kuma ngari-inĩ, twambe ningĩ twarĩre mĩtaratara ya rĩrĩ rĩu, tondũ o ũguo mũhecimiwa wakiri auga nĩ atĩrĩrĩ. Twambe tũikare thĩ, nĩ twamerĩire na itirĩ ironeka, nĩ twambe tũbange mĩtaratara mwaka ũyũ tũgwĩka ũũ no ũũ no ũũ, no tũtigathiĩ kũrugũria ona kĩndũ hatarĩ kinya thoko ĩngĩrugũrio nĩ MCA ũgĩta president kana deputy president oke. Kindu kiria kia mũico- kia mũthia na gaka tũkũnjanĩrie tondũ arĩrĩ hingo Yeah, tũrĩkĩre hingo tũra please. assess thirikari, he ũndũ ũmwe very important twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩririkana. Ta rĩu, for example, tugaga atĩrĩrĩ, assessment ya mũciĩ nĩ mũthuri, nĩ ũkũrora mũthuri ũmenye family yake ĩhana atĩa. But you see, no ũkore mũthuri ũkĩona hihi te mũgeregenyũku, no maũndũ marĩa aragerera gwake ĩ ndũramenya, gũkorwo kwĩna factors ingĩ iratũma mũciĩ ũcio woneke ta ũgwĩte, ona mũthuri ena effort nene. Ndĩrenda kuga atĩa? Contribution ya counties na andũ arĩa angĩ othe mathurirwo towards face ya thirikari ĩ yothe ĩ nĩ ĩrĩkũ? For example, tondũ mũndũ wa kawaida oĩ maũndũ marĩa mamũkoniĩ na marĩa maramũthiũrũrũkĩria hau ĩ hihi mũndũ ũyũ araiga thirikari ĩno ti njega na maũndũ marĩa ndĩratũtwara wega, county contributed atĩa towards opinion yake ĩkorwo ĩhana ũguo? Tokorwo county nĩ muongereire thogora wa license yake harĩa, na nĩ ĩyo ti ya national government, no ithuĩ tugaga thirika tũmĩtaga rĩtwa thirikari. Tokorwo county nĩ yagire gwaka bara harĩa, nĩ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩraka kĩ barabara. Koguo ũgakorwo rĩrĩ, we nĩ ũheirwo mbeca ciaku nĩ national government, na twetĩkanĩria atĩrĩrĩ, nĩ yambĩtie rĩu kũ release mbeca in time, but the question is, we wĩ governor ĩ, we wĩ MCA ĩ, inyuĩ mwanengerwo mbeca ici ĩ, mũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ bottom up approach ĩno, tondũ yarĩ yanyu inyuothe ĩ, inyuĩ harĩa thĩ, president akigeria haha igũrũ ĩ, mũreka atĩa nĩgetha ũndũ ũyũ woneke ĩ hena concerted effort, atĩ mũkĩnjanjwo mũranjanjwo? MP wanyu nĩ kagege ĩ, ekorwo nĩ ahũrithagia thirikari na kũu handũ ha maũndũ mau. Agreed, reke tũkinyie ndeto ĩyo hau, no ta rĩu mheshimiwa, ona ndũka explain mũno, ũngĩrwo the best performing minister ũngiuga no? Kindiki nĩ ũngĩnjũria. Kindiki. Mheshimiwa Mutonya, nĩ Njokuo Moses Kuria? CS Moses Kuria. No doubt. I was right, eh? Of course, Kindiki, I would say Kindiki, no nĩ ũndũ visibility yake, nĩ ũndũ sector yake nĩ nene na nĩ yonekanaga mũno kũrĩ arĩa angĩ. Yes. No Moses Kuria to support to We support nĩ waiga waku. Ĩ, ndĩraiga wakwa. No ngĩrora rĩrĩ, tarora investment opportunities iria tũreheirwo, no korwo rĩ, tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, reke ngwĩre, no, you see, Mheshimiwa. he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ Rĩrĩa tweherere hau. Direct kĩrĩa, ta rĩu mũndũ ta Kindiki wĩra wake nĩ direct. Haya, mũndũ ta Moses Kuria ĩ nĩ arehe maũndũ amarehere andũ arĩa angĩ mamarutithie wĩra, koguo nĩ arutĩte wĩra. It's actually the most Tũmacini minimal tũtũ twa budget. gũkama maguta twĩkũ? Nĩ wanyita? Nĩtũrekererie. Tiga kũ explain, tiga kũigua. Na no wega njuge atĩrĩ, niĩ hakwa kĩũmbe ingiuga nĩ Kindiki, visibility yake kuonekana nĩyo, no wega tuge atĩ tũmacini tũu twa maguta ti twerũ, Rũirũ nĩ gatũire kuo. Okay. He kaũndũ Aya, reke tũthiĩ, twarĩkie ndeto ĩyo. Reke ngwete kaũndũ kamwe tu, Nĩtwarĩkie tondũ nĩ ndeto ĩyo. ũkũnjũrĩtie na ndinona kanya ga gũcokia rĩ, na nĩ njiguire kagwetwo nĩ ikonya hanini ka the biggest miss in government is actually the communication bit. Na if that communication bit nginya thĩinĩ wa baratha nĩ ũramĩfeel atĩ andũ nĩ marona hena goodwill, no ũrĩa ĩrarutũrũrwo kana ũrĩa ĩroka kumĩra rĩ, actually mũndũ mũgeni angiuma kuma na nja oke athome Nĩ mabũrũri ma watũcokia gũkũ, ndeto-inĩ ĩyo. kana athikĩrĩrie habari, no one Kenya tarĩ a failed No, state. no, no, Yet nĩ twetĩkanĩrie ithuothe, hena ndiũĩ kaũndũ kamwe kana ona twĩrĩ kana hena tũrĩa twĩkĩtwo. communication ĩhana atĩa, ndiũĩ ũrĩa ũngĩũka kwĩra Kenya atĩ maũndũ rĩu nĩ kũhũtha mahũthĩte, ti kũritũha maritũhĩte. Ndiũĩ ũkwĩra Kenya atĩa, ona wĩ communicator ũhana atĩa, atĩ betũrũ rĩu ti goro ĩgĩte, nĩ raithi ĩgĩte. Gatonye, for me it is not about communication, nĩ kũrũga mbere ya ndarama. Aya, ke tũkinye ndeto ĩyo hau, twambe tũthiĩ ndeto ya mĩario, tondũ mĩario ĩno nayo tũtiramenya wega kana nĩ ĩgũthiĩ na mbere kana nĩ kũharagana. Rĩu maũndũ mahana kama mathiĩte na mbere na kũritũha. No tũtanoka hau, ĩno nĩ kambuni ĩtagwo Steel East Africa. Kambuni ĩno yendagia macini cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Njerumani, na nĩ ngũkwĩrĩte macini iria mendagia nĩ cia ũrĩmi, cia landscaping, mbombo cia maĩ, macini cia mĩako, macini cia gũtheria, hedge trimmers, cia gũtua macani, indo icio ciothe, nginya vacuum cleaner na macini cia gũthambia ngari. Thaa ici ũguo magagwĩtĩra macini ya gwatũra mbaũ ĩretwo MS382. We ũrutaga wĩra wa gwatũra mbaũ, macini ĩno no ĩgwatũrĩre nginyagia kiro 50,000 oro mũthenya. No marĩ na macini ya kũbieka ĩretwo FS460. Ĩno ĩka ĩmwe nĩ ũkũbieka wega kahora na mathaa ona matakinyĩte maigana ũna. Ingĩra wabici-inĩ cia kambuni ĩno ya Steel Ruiru na Nyukio kana ona Naivasha. Namba yao ya thimũ nĩ 0111 041 200. Ndeto ĩno ĩngĩ ngũkwĩrĩte nĩ ĩgiĩ bengi ya I&M Bank. Bengi ĩno marakwĩra weka tukuongeze, waingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno, ũcoke ũhingũre account. Wahingũra account, wĩige mũthithũ waku wa ciringi kuma 1,000, ũkorwo wĩ mũndũ wa 100 gwĩka ũguo, bengi ĩno nĩ marakwĩra nĩ megũgwĩkĩrĩra ciringi 10,000 akaunti-inĩ yaku. Haha ndĩrenda kwambia na wakiri tondũ tũraigua Raila Odinga ahota gũkorwo akĩrekereria anga ndũmĩrĩri ĩgiĩ mĩario mũthenya wa rũciũ, ngwĩciria nĩ mũthenya wa rũciũ. Yes, Yes. Na akoneka kaĩ ataiganĩire na ũrĩa mĩario ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrerirwo atĩrĩrĩ, na gaka nĩ kaũndũ karagwetirwo nĩ mũndũ ũtangĩhũthia tondũ nĩ legal advisor wa MP wa gĩcigo kĩa gĩcagi gwa Gĩkama. Aroigire mĩario ĩno gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ, we are buying time, na kaũndũ karĩa waiguire ka Raila gũthiĩ Bondo karĩkire tene, mĩario ĩno no kaũndũ ga kũmanage mũthee kahora nĩgetha mũthee agĩũka kũmenya mahinda nĩ mathire nĩ ainũkire. Actually, reke njuge atĩ mbona Gatonyo. No mweterire kĩndũ mĩario-inĩ ĩno? Let me see this. Kana nĩ gũbangwo mũbangirwo tene? Imagine this, ona ndinaigua mheshimiwa ũcio ũraigire ũguo, mheshimiwa wa Gĩkama, ndinamũigua akiuga ũguo. But yesterday, ira ndĩ o wiki ũguo nĩndĩrakirire ndĩ mũciĩ, ndĩraciria, ndĩrageria, meciria makwa maroka ũhoro-inĩ wa meciria macio, na maraumanĩte ũhoro wa ũrĩa mheshimiwa Gachagua augire atĩrĩrĩ, no nĩ tũtiendaga gũthiĩ talks-inĩ ici mheshimiwa William Ruto, no nĩ ũndũ nĩ warugire tũthiĩ harĩ cio, tũtingĩgũkararia, no nĩ harĩ handũ hamwe tũtarenda gũthiĩ ha audit ya gĩthurano. Gĩthurano. Akiuga mheshimiwa William Ruto tũtirenda gũthiĩ hau. Niĩ ndĩreciria kaũndũ kacio kau na meciria manene mũno, ndĩreciria atĩrĩrĩ, no gũkorwo mĩario ĩno yathondekirwo thĩinĩ wa Kenya Kwanza, makoragwo makĩmenya wega mũno ũtukũ makĩarĩrĩria, makoragwo makĩarĩrĩria ũrĩa mara manage opposition. Gũtuĩke atĩrĩrĩ, hena mĩario ĩkoragwo ĩhana terĩ mĩario, tukathiathia one step forward, tondũ ũngĩthikĩrĩria mheshimiwa Kalonzo akĩaria, aragia mũno very confidently mathiĩte one step forward or several steps forward, no mwena ũrĩa ũngĩ wa thirikari rĩ, makoragwo wĩra wao nĩ wa gwĩka atĩa, gũtera, gũtetha nĩgetha mheshimiwa kũmanage mheshimiwa Raila Odinga. Na ngageria gwĩciria atĩrĩrĩ, probably mĩena yerĩ kũrĩ arĩa maramenya nĩ management na kũrĩ arĩa mataramenya. No ngauga atĩrĩrĩ, hatirĩ ũhoro wa wĩ kĩndũ kĩũru mũno thĩinĩ wa mĩario ĩno ta gũkorwo magĩtera Akenya time, tondũ mĩario ĩno ĩra take a lot of time ya andũ gũkira magĩciria, makĩgĩa na hope cia mũthemba, nginya ĩkehereria andũ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere namo. Na nĩ ndĩramenya haha mũtonya anengerwo microphone ekũhana ta nginya kũnyita mũkono mũno, akũigua akenetio mũno nĩ ũhoro ũcio. Ngiuga atĩrĩrĩ, let us have a clarity ya rĩrĩ, mĩario ĩno twerekeire ha na nĩ ha ĩgũtũkinyia, na tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, akorwo harĩ andũ genuinely magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ thĩinĩ wa mĩario ĩno nĩ thirikari, tondũ acio nĩo merirwo atĩ let us have a discussion na magĩtĩkĩra. Akorwo nĩ marona mĩario ĩno gũtirĩ handũ marĩ nayo mathiĩte na mbere nayo, nĩ kũmanage maramanage opposition, let them say it well enough. Gũtigatuĩke atĩrĩrĩ, bwana Gatonyo, tũgũtũra mĩaka ĩna tũthiũrũrũkanĩte ũtukũ, nĩ tũramenya tũrakinya tũkarĩrĩria tugage atĩrĩrĩ, tunataka tu kumuonyesha huyu mzee kwamba tuna mazungumzo lakini hakuna kitu tunafanya. Reke tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩ, ithuothe harĩ harĩa twerekeire, harĩ maũndũ marĩa megiĩ ũcenjia wa katiba, kũrĩa ũrakinya gũcenjia maũndũ marĩa maragwetwo magakinya atĩ mũico wamo gũgakorwo kũrĩ change of the constitution kana amendment of the constitution. Amendment of the constitution nĩ kĩndũ kĩnene mũno, tondũ nĩgatwara nginya ona kũrĩ kũndũ kũmwe hihi gĩgatũtwara nginya referendum. Reke Kenyans makoragwo maki expect program ya mĩario ĩno ĩhana atĩa thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ ĩroka rĩ, nĩ tũgakorwo twaninire mĩario na tũkĩharagania na tũgĩthiĩ tũtete Ona mahinda nĩ mau mothe. kũrĩkĩrĩra na thikũ 60 tondũ No mũhaka and it is a very serious, angĩkorwo harĩ kaũndũ anene maraikara thĩ na magakorwo makĩarĩrĩria, nĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na clarity ya kuga thutha wa thikũ 30 tũgũkorwo twĩ haha, thutha wa thikũ 40. Rĩu mara ndĩraiguire makiuga mena proposals cineanĩtwo about 140 something, 142. 142 iria andũ marehete. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta ũtinde ũkĩra Kenyans marehe proposals ciao kũrĩ a committee, maikare thĩ mamũrehere maci discuss, gũcoka gũtuĩke atĩrĩrĩ, at night nĩ mũramenya nĩ andũ mũrarĩithia njaro. No mark time. It is very very bad. It is supposed to be, there is supposed to be honesty, na akorwo nĩ mũrona gũtirĩ handũ mĩario ĩno ĩgakinya, twĩrei mapema tũthiĩ twĩbangĩte. Toko thirikari ĩrakiuga the end justifies the mean. Akorwo kũmanage Raila atige maandamano Nĩ ũguo. mĩaka ĩthire, fine. Waruta ciugo icio kanua-inĩ gakwa. Tondũ nĩ Because thirikari. truly the end justifies the means. Angĩkorwo ũguo noguo arendaga nĩgetha kũgĩe thayũ na bũrũri ũgĩe political stability, so be it. Nĩ tuonete kũrĩa kũngĩ maignoete gwĩka maũndũ ta macio, tuonete ũrĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa mwena wa West Africa. Ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ opposition andũ arĩa metaga tũgege na kĩ na kĩ rĩu nĩ matigire kũhũthia andũ arĩa me thirikari-inĩ na makĩona nĩ andũ mena ũgĩ na mena wara na no mamakĩre when it comes to that point. Maũndũ marĩa maragiria mĩario ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ mũno nĩ political interests. Political interests iria ci mwena ũmwe na Raila Odinga, mwena ũyũ ũngĩ tungiuga ciratongorio nĩ Rigathĩ Gachagua. Na mũno mũno nĩ based na maũndũ megiĩ succession. Tondũ o andũ nĩ mararora Kalonzo rĩu nĩ aheo position, rĩu Kalonzo arĩtũraga news-inĩ, Kalonzo arĩtũraga aragĩrĩrio. Mwena ũyũ ũngĩ naguo wa thirikari, mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa, na nĩũĩ team Chache nĩoĩ kwĩyaria na kwĩbanga, na nĩ ũrona rĩu nĩ ahetwo highlight ĩrĩa yagĩrĩire. O mũndũ nĩ arageria kũrora nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhota kũmanage andũ aya. Nĩ ũrona Raila Odinga nginya mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga, brother ya Raila Odinga, e kũrĩa mwena wa kũrĩa kwao Siaya, nĩ ageririe mũno nginya gũcukuma andũ acio atĩ Raila Odinga angĩhĩtia aritae nĩ tũkũrehe mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi. Na hĩndĩ ĩno meka changes nginya cia mwena wa ODM, handũ ha gũkindĩra andũ ta Oparanya matũrĩte ho, marathire gũcaria andũ ta Simba Arati. Nĩkĩ? Nĩ tondũ onao mena interests thĩinĩ wa succession politics iria cigũkorwo cigĩũka. Haha hena nginya issue ya delimitation of boundaries. O andũ nĩ marenda kũmenya atĩrĩrĩ, gĩcigo gitũ rĩ gĩgũkorwo kĩhana atĩa? Nĩ tũkũgayũkania counties rĩngĩ ciongerereke? Tũkũgayũkania atĩa icigo cia ũmbunge? Nĩ tũkuongerera wadi kana tũtikuongerera? Koguo indo iria cirahũranĩrwo gũkũ thĩinĩ wa mĩario-inĩ ĩno nĩ nyingĩ, na andũ arĩa mena interest nĩ aingĩ, na ũmenye andũ arĩa me nja nĩo aingĩ gũkĩra arĩa me harĩa metha-inĩ. Na koguo tondũ wa maũndũ macio nĩkĩo ũraigua mũmbunge ta ũcio wakiri nĩ araria maũndũ na akaiga Mũmbunge wa Gĩkama. Mũmbunge wa wakiri Mũrĩu, mũmbunge wa Gĩkama wa kũrĩa gĩcagi, nĩ ũraigua makĩaria maũndũ macio na makageria kũhũthĩrĩria mĩario ĩno nĩgetha gũtigatuĩke atĩ he mũndũ ũngĩheo ikinya rĩmwe mbere thĩinĩ wa mĩario ĩno, hihi akorwo e one step ahead harĩ siasa-inĩ cia succession, kana mũndũ hihi wĩna gũtũ mũno kwa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, ũkoneka ta mũndũ ũyũ tena unlimited access ya gũthiaga State House, ya kwaragia na kũ-brief na president, tondũ mĩario ĩno ũririkane ĩ hau tondũ wa thirikari na opposition gũkorwo magĩtindĩka na So, gũtirĩ mũndũ nĩ ũrona ũtangĩenda ĩgĩkinyanĩra? gũkorwo. Yes, nĩ cigũkinyanĩra tondũ hena goodwill, hena political goodwill, no nĩ ĩgũ take more time gũkĩra thikũ icio mĩrongo ĩtandatũ tũrerwo, tondũ ngucanio ici cia here and there citigũthira na ihenya. Nĩ ndaiguire MPs 46 makiuga atĩ county ciongererwo, kana hihi maũndũ maya mothe marerwo nĩ mathiĩ mĩario-inĩ no kĩũndũ gĩa kũritũhia mĩario. No gũthiĩ na mbere na kuongerera ũritũ ũcio, mĩario ndĩgathire na ihenya. Reke ngũtarĩrie Gatonye. Yes. Na ngwenda gũtuĩka very tactical. Na ngwĩre andũ arĩa me thirikari-inĩ matongoretio nĩ William Samoei Ruto nĩ andũ mathomangĩte na nĩ andũ monete maũndũ maingĩ. Na mũndũ wanathoma ibuku rĩtagwo 33 Strategies of War rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Robert Greene. No akwĩre ũhoro wa maũndũ maigana ũna megiĩ mbara. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Azimio atĩrĩrĩ, kanyu gathirire tene. Thirikari ndĩrĩ na intention ya handũ mĩario ĩno ĩkaimĩrĩra. Nĩ gatogire. Katogire na nĩ kaheire tene. Matwĩtire tũgege. Nĩkĩo ũroraga wakiri ngoro? No, nĩ ũhoro ndĩrakwĩra. Nĩ ũhoro ndĩrakwĩra. Haya, one of the principles ya mbara Robert Greene yaragia ũhoro wayo ĩ. Aigaga atĩrĩrĩ, rally your troops together and bring an imaginary war. Cokanĩrĩria andũ ta ũrĩa thirikari ĩcokanĩrĩirie andũ ũkamarehe metha-inĩ, ũgacoka ũkamarehera kĩ idea imaginary na ũkamera nginya no ma contribute marehe haha metha-inĩ mwaragĩrĩrie. No igua no marehe metha-inĩ yaku tondũ we already wĩna upper hand nĩwe thirikari. Number 2, Robert Greene akaiga atĩrĩrĩ, keep their bellies full, ndũkanareke mahũte. Strategy ĩngĩ ya kũrira mũndũ nĩ kwaga ng'aragu. Rĩu ũguo ũrona Raila ndarĩ na maũndũ maingĩ. Mũndũ mũhũtu nĩ mũhũtu. Mũndũ mũhũtu nĩ nĩ araga inegene. Red Rĩu carpet. kũrĩa Kalonzo menye rĩu kũrĩa. Ndũgecirie matirĩ na allowance ta maũndũ marĩa mangĩ mothe. Wakiri kanyu kaharire tene. Kaharire nĩ thirikari ĩno tene. Nĩwanyita? Ũgacoka Robert Greene akaiga atĩrĩrĩ, then you lead from the front. Ithuĩ tuorehire andũ aya, ithuĩ tuo wĩtĩkĩrire mũke. Ithuĩ ndwakĩmahe gĩa kũrĩa, ithuĩ ti ahũnu. No ũkorwo nĩ ũratongoria handũ harĩkũ. Ũyũ tũrĩa mahũrithagia gĩthaka. Ta rĩu for example reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Raila Odinga rũciũ angĩmĩka announcement ya gũcoka maandamano, mũndũ wothe angĩmwĩra nĩ mũgũrũki. Na nĩ atĩtwo metha-inĩ. Nĩ eheririo karaini-inĩ karĩkũ? Harĩa anyitĩte, harĩa harũmĩrĩirie ĩ, nĩ atunyũkithirio na agĩtwarwo metha-inĩ na akĩheo gĩa kũrĩa, mena andũ ake makĩhũna. Rĩu mangĩra andũ ũndũ ũngĩ, ũhoro nĩ weka, ũhoro, mangĩona ta matarĩ ũndũ kĩrĩa, matarĩ ũndũ serious. Koguo nĩ mũkwenda andũ opposition, tondũ niĩ njĩkaga mwena wa kwaria ma. Ĩ niĩ ngorwo ndĩ neutral, twĩna kĩma tũkorwo mwena wa kwaria ma mũmenye wega biũ na ndĩmwĩre biũ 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 kanyu nĩ kaimĩrire tene. Okay. Ndĩrenda kũnyitĩrĩra Na ũguo ũigua igana kwa igana. Gatonye ũguo ũigua agĩkwĩra. Gatonye. Reke ũrĩa ũigua agĩkwĩra, nĩwona maũndũ maya mothe mararehwo ma counties ya ngai, tũkuongerera kĩ, tũgũkĩongerera maũndũ hau nginya mĩario ĩreme maũndũ marĩa mekũrehwo haha ĩ. Bona Gatonye, nĩ tũramenya ũguo. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ona mũkĩrehaga maũndũ mangĩ mothe na mũngĩenda kuongerera maya tiga maya 142, ongererai nginya mangĩ maingĩ. Twĩna ũithi, ndakwĩra ndakwĩra ũrĩa kũra niĩ ndirĩ waho. Ndakwĩra ũrĩa Tũrauga atĩrĩrĩ, rekei hakorwo na rĩrĩ a timeline ya kahinda karĩa gegũkorwo ho ka inyuĩ gũtũhenia ũguo, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, akorwo nĩ tũgakorwo na debate ĩyo ya kwarĩrĩria ũhoro wa kuongerera counties rĩ, thutha wa thikũ 90 kana 100 kana mwaka ũmwe kana mĩaka 2, nĩ tũgakorwo tũrĩkanĩtie na ũhoro ũcio, tondũ nona Mheshimiwa Ruto nĩ athiĩte mũno akiugaga atĩrĩrĩ, tũrenda twĩtĩkanĩte tũthondeke obici ya opposition leader. And ingĩrora mũno ona mwena witũ wa Azimio, and I'm very honest, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marenda wabici ĩyo ĩthondekwo ya kuga atĩrĩrĩ, ndĩmũnengere gĩkero kĩrĩa kĩnene, mũtindage ndĩmũthondekere wabici ya opposition na opposition leader wanyu atindage harĩa akĩanĩrĩra kuma o kĩroko nginya hwainĩ. It's a possibility. Ithuĩ no tũkorwo tũkĩona as if Mheshimiwa Ruto nĩ gũthaka arathaka na mĩario kana akamĩka joke out of it, but I know andũ aingĩ mũno a opposition mena, tondũ andũ aingĩ a opposition nĩ maikarĩire itĩ, nĩ andũ anini mũno matakorwo maikarĩire itĩ icio. Na nĩngũnyitana na Mũtonyo ũguo aroiga haha atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mararora talks ici nginya opposition thĩinĩ makona an opportunity ya gwĩ keep marĩ in the limelight, gũtuĩkagia atĩrĩrĩ, no mende mĩaka 4 ĩroka rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa Wakiri, ta talks. wĩthikĩrĩrie, ta wĩthikĩrĩrie ũkĩaria we mwenyewe. Reke hanini hanini, ta wĩthikĩrĩrie, ngwendaga wakiri rĩrĩ ethikĩrĩrie ũrĩa etaga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra mbara ĩno ĩbangĩtwo wega biũ. Tũraiguire Ruto akiuga atĩrĩrĩ, Meru turenda gũthondekera opposition ofici na tũmahe makari na kũndũ marĩikaraga. Na twacoka principle-inĩ kana ngwĩria atĩrĩrĩ, president araiga atĩrĩrĩ, andũ aya mahũna ĩ makira, keep their belly full. Ah, araiga atĩ Reke twambe ndarora ndeto ici, mũndũ ũngĩtuĩka biggest loser hihi nĩ Martha Karua. See, even from the onset she was not Ah, yeah. Anyway, ndarĩ metha-inĩ, tondũ korwo ndĩarĩ Ndarĩ metha-inĩ andũ arĩ. haha Kalonzo ekĩrwo, haha Kalonzo ekĩrwo na amũrũga hau nĩho angĩamenyire. Ngwĩciria opposition no Martha Karua nowe wĩ genuine. Thĩna wanyu nĩ nda. Aya kendekie na njĩra ĩno ya gũkwĩra ũrĩa ũngĩgũra airtime. Airtime kũgũra nĩ raithi, na ũragũrĩra network ciothe, ũrahihinya *264# na ũririkane ona wĩna Fuliza nĩ ũkũgũra airtime thaa 4 gatiga ndagĩka 4. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Frisco Africa, Thika Groove Chania Phase 2, eighth acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half acre nĩ 10.2 million. Tũhũrĩre thimũ 0711 082 307. Fisco Africa, Thika Groove Chania, where serenity meets luxury. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Na ngoja kidogo, na hamwe na mangĩ, gavana wa Meru na mũnini wake arĩa makoretwo na nditiburano wao atĩ nĩ tũkũmenyithio na ũrugarĩ wa gĩũteti kũnyita thing'a kaũntĩ-inĩ ĩmwe ĩrĩa tũkwĩrwo nĩ ĩrĩkũ thutha wa ndagĩka 4. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ, tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ I&M Bank. Hingũra akaunti na bengi ya I&M ũmũthĩ, ũcoke deposit ciringi 1,000, wongererwo ciringi 10,000 hau hau. Bengi ya I&M Bank nĩ maratuga o mũndũ wa 100 ũrĩa ũkũhingũra akaunti nao acoke aige ciringi 1,000. Wĩhĩke wĩkinye rũhonge rwa I&M hakuhĩ nawe, ũhingũre account, ũige, wongererwo. Ndeto njega makĩria ĩgiĩ I&M Bank nĩ atĩ gũtũma mbeca kuma akaunti yaku gũthiĩ M-Pesa kana Airtel Money nĩ free. Download I&M Bank app ũmũthĩ nĩguo ũkahota kwamũkĩra ũtungata wa bengi ũrĩ o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na smartphone, hũra *458#. Aya kama moro, ndĩrenda gũkũhe kanya ndagĩka ici itigarĩte nĩgetha nawe tũigue woni waku. Wa mbere nĩ twarĩrĩirie ndereti ĩno kwa ihinda iraihu, na o mũthenya ĩthiaga ĩkĩgariũraga, na nĩ njugaga kũrĩ mũcemanio wekirwo, na hĩndĩ ĩrĩa wekirwo gũtiarĩ anyiti itemi, kwarĩ na arĩa arĩao na arĩa nĩ Raila na mheshimiwa Ndagĩtarĩ William Ruto, who is our president. Koguo na njĩra nguhĩ arĩa mena ũhoro nĩ acio, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩguo tũkorwo atĩ akenya nĩ maiganĩra na njĩra itiganĩte rĩ, no mũhaka gũkorwo na kaũndũ gaya ga gũsettle dust kahora. But by the end of the day, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩoka bũrũri-inĩ gĩgathira o ũguo atĩ nĩ gĩathira naturally. So by the end of the day, no mũhaka tũrĩ Kalonzo araigire nĩ gũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo constitutional moment, atĩ kwahota gũkorwo na mogarũrũku matiganĩte. Mamwe mahota gũkorwo magĩthiĩ bunge, na marĩa mangĩ twahota gwĩkora na kĩndũ kĩhana BBI. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro na Rigathĩ Gachagua makorwo me bita na kĩndũ kĩgiĩ kũrora, tondũ nĩmaraigire macio mangĩ mothe mwarĩrĩrie, no hegiĩ ithurano anga kũondĩti anga kĩ ndũĩ no ũkore ndũĩ, error is to human, na tũtiraiga gĩthurano atĩ nĩ kĩarĩ na ma mistake, no wĩkore kwĩ fomu cia canganya gũkũ thĩiniĩ. Rĩu ũkore ndũrĩ deputy president, na nĩ ngũkwĩraga no ũkorwo nĩ athiaga akarora kana no niĩ rĩu ũngĩmwehereria kaũndũ kau ti kaũndũ kahũthũ. Ĩĩ, ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, mũndũ ta Ndĩndĩ Nyoro arona kũraihu, na ũngĩrora ũrĩa mũtongoria wa bũrũri current kũrĩa anjĩrĩirie, ũmenye arĩ mĩario ĩrĩa yarĩ ya hĩndĩ ya Kĩbakĩ, ũmũthĩ ũyũ ya Serena, ũmũthĩ ũyũ mĩaka 10 na kĩndũ thutha ũcio nĩwe president wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, maũndũ maya ũngĩrega gũkorwo wĩ tactical at the level of Rigathi, at the level of Ndĩndĩ Nyoro, wahota gũkorwo ũrathiĩte igũrũ rĩu ningĩ ũgacoka thĩ. Ũũ nĩkĩo ũraigua no mũhaka manĩrĩre, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ambition kana interest cia gĩsiasa. Ihinda nĩ rĩkuongererwo o ũguo mathire mbunge matatwĩrĩte nĩ marathiĩ mbunge rĩ, magathiĩ mbunge ya kĩbũrũri na mathiĩ mbunge ya senate, na ihinda no rĩkuongererwo nĩguo akenya makorwo na ihinda rĩa kũiganĩra. No mũhaka gũgũkorwo na casualty thĩinĩ wa mwena wa thirikari wa Mũtonya na mwena wa Azimio ũrĩa wa wakiri, no mũhaka gũgũkorwo na arĩa mekũrũca. Kenyangere kaũndũ kanini katonyigia atĩrĩrĩ. Yes, na mathaa nĩ mathira, ũhoro wa na ihenya. Ũhoro wa constitutional moment, hingo ciothe historically thĩinĩ witũ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩ, cikinyaga haha atĩrĩrĩ, na nĩho tũgũkinya nginya ĩno tũgakinya handũ tũremanwo rĩu icio ĩtuĩke nĩyo the campaign platform. Ona ODM hau noho yoimire, tukeragwo atĩrĩrĩ, tumeona wao ndio wameangusha mazungumzo, nĩo maregana na rĩu kuma hau rĩ, tũtwarithio mĩaka ĩngĩ 3, tondũ ũndũ ũcio ũkũhanĩka thutha wa mwaka ũmwe kuma rĩu. Kuma hau rĩu mĩaka 3 ĩkorwo ĩrĩ campaign ya 2027. Arĩa ũrĩa ũgakĩgwĩra hau nĩ akagũa, ũrĩa ũkahĩtũka nĩ akahĩtũka. No wakiri, thiĩ ũthome ibuku rĩu rĩa Robert Greene, ũthiĩ ũthome nyamũ ĩtagwo The Art of Man's Management. Aya, tũgũkinyia baratha hau, kana hihi ndeto ici ciothe nĩ ciathirire Tene. o hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũcemanio wa Mombatha. Wa Mombatha. Ũhoro ũcio wathirire. Ũngĩkorwo wĩna leakage rĩ, na mwaheo kĩgerio rĩ, we ũgũka ithaa rĩa mbere wĩkomithie, ndũĩ nĩ ũramenya wokĩra ndagĩka 30 nĩ warĩkia. Nĩ warĩkia. No kũiyũria tu. No gũka kũiyũria tu. Tondũ rĩu rĩ, president rĩ nĩaririe na opposition leader Raila Odinga nĩ Maririe na magĩcemania. Obasanjo No, ũhoro ũcio agĩcoka nĩ wathire, ici ingĩ nĩ Ruto agĩthiĩ PR. na mbere gũtuĩka president. Anyway, na ũcio- Raila arathiĩ na mbere na kũigĩrwo Kaũndũ kau nĩ gacokia wa mwĩhoko. Mũndũ wĩna leakage ambagia na conclusion, ndakariganĩrwo atana. No casualties. Nĩtwathiĩ. Casualties no Thank you. kũrĩgĩa. Nĩ thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme FM.